nĩ ngatho na ngũririkanagia turakora o muthenya kogwo hĩndĩ ĩrĩa wona video citũ mĩkaga sure nĩ ũra subscribe nĩ ũra comment na oho nĩ ũratwĩra hau nĩ hega na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na mũini mũtangathi tondũ maita maingĩ niĩ ndamuonaga kũrĩa gwa Kameme TV na oho nĩ mainaga na mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet na njũkĩte gũkũ nĩ courtesy ya Shokora wa Nairobi mukuhi tondu ni urakorirwo akinitanga haria Facebook na aranjira no nginya ukorwo ugetha mukuhi mwaranirie nake nigetha andu mamenye maundu maria mundu gwitwo mukuhi akoretwo akigerera kogwo mbere nene reke ndimunengere ambe atugeithie na atwire aturaga ku mukuhi karibu sana guku ni kwa Mumbis TV. Thank you. Mwiroreri wa Mumbis TV ni njitagwo Grace Mukuhi na ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani tore andu aingi manjuwi ya ne ndagwita mutangathi ni ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani tondu munene wakwa niwe wari mutangathi riu twari ya niwe ndari rungu rwake ya ndandekaga backup Mukuhi wanjirie kuina ri twanjiririe hau tondu ndukire wayuka guku. Okay, ndambirie kuina mwaka wa 2016 hindi yo niguo ndambiririe ku record nyimbo ciakwa ya kuma 2016 na gwakinyire ate ni mwacamania na mundu gwitwo Martin wa Janet. Okay, Martin wa Janet ni kuononire to ni mundu endete gukuria iheo ni kuona aiguire ni no nyine wega by the way niwe wandehire platform-ini na ndi mucokagiria ngatho muno to ni atwikite wa kirathimo na tigane we ona inyu mutingi njui toro ni andehire limelight-ini na ngimenyeka ya na ni wanjiriria kuina Martin riu akurehe Kameme mwaka uriku. Martin ni tutithanitie nake wega tondu ni twainaga ceceni itagwo Njata tugicoka tugithii uguo andu ni mathia mambateire Ngai agituhe favor na Ngai akimuhe gibindi gia Kameme TV kiria akoragwo akinyitirira nginya umuthi ya riu ri maita maingi ri ni ndakuonaga Kameme na ndronekaga of late watigire guinaga ri niki gwathire na mbere. Okay, kiria giatumire ngiage kuthi kuina ni mathina uria makoraga andu tondu mundu ni mundu na gutire mundu tangikorwo ni thina ngikorwo na murimo wa my dad na ni ndiakoretwo ni experience ite undu tocio na wita breadwinner guciri undu ucio ni urituhagira mundu muno ni by the way that is dina experience na mundu anginjira ina muciari murwaru dina experience njega ya kumenya na ngiona atiriri gibindi ni kiega na ngimwira wega ona gutire ati twatiganire nake na ngui na kiasa ni mundu mwega tondu ndamwirire jambe ndigane na wira for the time being thie ngarore aciari akwa to ni urakiona ni aciari akuru riu ngwiciria mundu othe ni athererio gitumi kinene gia kwa gukorwo nduri Kameme nie ri turakorirwo tugitangwo ni mundu gwitwo Shokora wa Nairobi noguo ndoka ri ni ndona biu mukuhi ndaikarite wega no twire haha ndi ha. Okay, guko ni kwa muci gwa aciari akwa njikaraga na baba witu na mami witu na twana twakwa na brother ciakwa acio nio tuikaraga nao guku. Waikaraga nao tene kana ni undu uratumire undu ucio niguo watumire ni tondu ndakoragwo ndi busy na wira wakwa ni ndakihwete gitwe ni ona inywe ni mwakionaga ni ndarutaga wira wakwa wega na boss yakwa ndari ya complain undu muno mwaka ugai mukuhi ndurapaba muria kwagirire no riria riu mathina mau mokire ri niguo ndambire nginya ku lose focus ukora ndiratira wira maita maingi no rau nani ndiakoragwo ngimwira tondu no mundu ni he mathina wagirwo ni gukua we mwene tondu onake na mathina make ndugitinda ukimwira ihianga ni kwagire kinanga ni kwagire kinana no urathukuma na ndakiriaga kuhe mucara wakwa. Na riu ri guku gwetagwo atia ngwendaga utwire guku gwetagwo guku tukunanagia South Africa no ni guku gwetagwo Soweto ni Embakasi East
Baba wanyu rĩrĩa anjĩrĩirie kũrwara rĩ, kwĩ mũndũ rĩngĩ ũtaraerewa rĩngĩ mũrimũ wa baba wanyu na kaĩ wakĩrĩ mũru atĩa ũyũ wagĩtũmire gĩtũmi kĩnene gĩa gũtũma ũtige wĩra kũrĩa gwa Kamewe? Ambĩrĩirie na thĩna wa maitho, na tondũ we ndũrĩ na ũhĩgĩrĩru, thĩna ũcio wokire ũkĩdevelop, ũgĩtuĩka nĩegwĩkwo nginya operation. Ũgĩtuĩka nĩegwĩkwo operation, nĩambire agĩkwo operation rita rĩa mbere. O hĩndĩ ona ndarĩ o wĩra, na nĩmakĩũĩ nĩaragĩkwo operation, nĩtwataithanirie harĩa mahotire, na ngĩhota kũruta mũthee ngĩmũrehe. No kumbe thĩna ũcio ndwarĩ ũcio. Akorirwo na diabetes na bado pressure. Na tondũ nĩ mũndũ ũtũrĩte arutĩte wĩra rĩ, mũrimũ ũcio nĩwathire ũmũhotereirie, nginya agakoragwo nĩara collapse maita maingĩ, na nĩwakĩona nĩ akũrũ. Imwana ici ndingĩciĩhokera mũciari. No nginya ngorwo ndĩho, tondũ niĩ ndĩna mĩtũkĩ gũkĩra mami nĩakũrire. Rĩu maũndũ marĩa maingĩ marendeka rĩ, na mũndũ wa diabetic anyuaga ndawa daily. Anyuaga ndawa daily, na nona arakĩnyua nginya cia pressure, no tarĩu nĩndonire nĩarambia kũriganĩrwo nĩ maũndũ, ũkamwĩra ũndũ ndaranyita, ngĩona, na tondũ mũciari nĩwe wakũrehire thĩ rĩ, no ũtige maũndũ mothe, tondũ maũndũ tarĩu mawĩra matithiraga, mũndũ nĩwe weheraga, wona maũndũ maku nĩmarakũritũhĩra. Rĩu rĩ nĩkĩo gĩatũmire nyambe njoke na gũkũ, nĩ tondũ tu wa kũrora mũciari wakwa, gũtirĩ thĩna ũngĩ watũmire njoke na gũkũ. Na nĩ gwa kahinda kaigana atĩa rĩu? It's like 2 years, kũrathi mĩaka 2 rĩu kuma ndacokire na gũkũ. Na gwa kahinda kau ka mĩaka 2 rĩ, we nĩ kuonania ona beside ya gũgĩteithia aciari aku atĩ wĩ haha physically, koguo nĩwakorirwo nĩũramateithia nginya financially? Gũtirĩ ũndũ niĩ nguga rĩu niĩ ngoragwo nyitĩrĩire mĩena yothe gũkũ. Ciana ici ũrona haha, to ũmwe nĩ wa my brother, na nyina nĩerĩga gũpass. Nona rĩu matigirwo rĩu ndĩmũkuaga ta yakwa, ndingĩmweheria, na he ũngĩ ndathomithagia wa sister yakwa we ũragĩire gũkũ mũciĩ. He ũngĩ ndathomithirie nginya form 4 ndĩrĩ o Kameme ĩyo. Na nĩona mathiko ma sister yakwa Mati nĩarũgamire nani mũno, na nĩandeithĩrĩire tũgĩthika sister yakwa. Koguo ũnona ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩikaraga, nĩndĩrathiĩ ngĩrwaraga hakiri na ndiramenya. Rĩu ngathiĩ ũguo, rĩmwe nĩũrona ndĩ sawa, rĩmwe ũkona nĩndukanĩirwo biũ ndiraumĩra, tondũ ũndũ ũcio ũkaga, ũkaigua meciria nĩmambia kũra. Na no mũkorwo mwĩna mũndũ ira ararĩ sawa, rũciũ mũkore nginya ndarenda ũhoro wa mũndũ. Nginya gwĩthamba mũndũ nĩaremagwo nĩ gwĩthamba, na ũndũ ũcio ndĩrarĩ naguo kahinda kangĩ, na ndĩrahana ta ndacokereria wega mũno, no thaa ici ngwĩciria nĩũrokĩte na hinya mũingĩ mũno, ta hĩndĩ my dad, gũkũ nĩ kuraga, na maĩ makaingĩra kũndũ guothe. Na tondũ mũciari ũyũ no mũrwaru rĩ, nĩarabatara care njega, na nĩũrona mazingira maitũ to mega ũguo, marĩ ona nginya thoni. Rĩu nĩakolapsire hĩndĩ ĩmwe ũtukũ, na niĩ ndiarĩ na kĩndũ ona kĩ, no Ngai nĩandeithirie. Niĩ nguga Ngai nĩ mwega tondũ ndarĩ andiganĩria, ndarĩ andekereria atĩ thinĩkane ũguo, na ndathiĩ gũthinĩkana, Ngai no atũmanaga. Na rĩu rĩ, situation ya baba wanyu thaa ici ĩhana atĩa? Baba witũ condition yake ti njũru, kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna mũno na kĩranjikarĩra, baba thaa ici nĩarabatara care nene mũno, nĩgetha aikare amintainĩ blood ĩyo ndĩgacuke. Kana mũndũ ũcio no nginya wĩikare nake hakuhĩ, mũthuri ũcio nĩararĩa, na arĩaga meals ta 3 kana 4 mũthenya mũgima, no nginya ũhakice mũthuri ũcio nĩanyua ndawa, tondũ ona mami nĩariganagĩrwo, oka gũkwĩra nĩumire, no kaĩ baba wanyu ndanakĩnyua ndawa, no ũndũ ũcio nĩũgũtũma thakame ĩyo ĩcuke, na yacuka reke ngĩkwĩre, gũtirĩ ũndũ mũru ta ũcio. Yacuka na thĩna nĩ mũru, nguga thĩna nĩ mũru, thĩna ti mwega, na niĩ no hoere mũndũ, niĩ ona ndingĩ wish ona thũ yakwa ĩrĩa nene, kana mũndũ ũrĩa ũkuonaga akaigua ndarakena, ndingĩ wish mũndũ agerere situation ta ĩno. Na rĩu rĩ, nĩnguonete nginya mũndũ gwĩtwo cokora nĩegũtangĩte Karangũ wa Mũraya, na thaa ici mũkuhĩ thaa ici ũngĩenda andũ magũteithie atĩa? Niĩ ndĩ mũtumia mwĩrutĩri wĩra,
no akiona ni nderete wega biũ ona oko age yakwa bado ona ndĩnjĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ndĩna ciana icio nĩndehobire na ngiuga ciana ciakwa ndingĩgĩcite niĩ no nyende o kuona ũndũ wa gwĩka apart from wĩini wakwa tondũ aini nĩ ega na nĩ andũ a bata niĩ matiaga kũnjĩtĩra wĩra nĩ manjĩtaga na niĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa ndunya ũndũ ũcio andũ mamenye ũguo gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa ndunya kĩrĩa gĩthũkaga nĩ tondũ income ĩrĩa wĩnayo no ũngĩingĩra na 3,000 haha kana 5,000 ona ũkoraga nĩ cithiri by rũcinĩ gũtirĩ kĩndũ hakuna onokorwo nĩ wagũra irio cia thikũ ta 2 bado harĩ ona ũritũ na rĩu ũritũ ũcio nĩ ũrathiĩ ũkangĩria hinya nginya nga lose weight ũru mũno nĩ stress na rĩu mamĩrimũ mau ma meciria koguo thaa icio ũngĩenda ũteithio atĩa for now ciana ciakwa itirĩ cukuru tondũ nĩ ngoretwo ngĩaga mbia tondũ kĩrĩa ndĩrona rĩ na niĩ nĩ thũire kũgia andũ sipendi ndiendete nĩ nyendaga kuona yes nĩ muona piũ nĩ ndageria no nĩ kũremwo ndaremwo na nĩ ũhoti ndaga niĩ no nyende nyone handũ ingĩruta wĩra hote kũrora aciari na ciana ici gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda na rĩu ciana ciakwa ithiĩ cukuru ngũrie mũkuhĩ kameme tuonaga rĩngĩ wathiaga nĩ Friday irio twathiaga Friday na Sunday Friday na Sunday na thaa ici ndũngĩhota gũcoka wĩra-inĩ ũcio mũndũ ndangiuga ndangĩcoka tondũ nĩ situation yatũmĩte njehere utikũhĩtania situation nĩ na koguo ũngĩtwo thaa ici no ũcoke no njoke na nyine tondũ rwĩmbo rũkĩrĩ o thĩinĩ wakwa na no njokerie Martin ngatho tondũ he mũthenya aranjĩtĩte ona ndangĩreciririe atĩ wiki teno no akore rĩngĩ akiona maũndũ ta maya ndarakoretwo akĩmenya tondũ niĩ ngĩapia mbere ya andũ face yakwa hĩndĩ ciothe ndĩrĩ yakorwo ĩndal na niĩ nĩ thũire gũthiĩ mbere ya andũ mone tondũ he mũndũ kwĩhokete he mũndũ wonaga Grace akĩina mũndũ ũcio akacokwo nĩ muoyo so ũngĩtwara ũthi ũcio harĩ andũ wĩ mũru na ti thĩna we ũrenda nĩ thĩna nginya ũrekora nĩ wakoma wega no rũcinĩ ũgĩũkĩra ti tawe nginya aciari makarigwo rĩu na nĩwe mwĩhoko witũ rĩ tũgũcoka tũrore nako koguo ndũkĩarĩrie Martin Wanjara Martin niĩ no kũmũcokeria ngatho ingĩmũcokeria gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩmwĩra maũndũ mau rĩ hau ĩyo nĩ station na ina mawatho mayo ndũngĩthiĩ kũndũ ũthũkie watho wa mũndũ na tondũ nĩ mũndũ wa gĩtĩo na niĩ for now nĩ ndĩrakwĩra ona nĩ aranjĩtĩte koguo niĩ ndingĩ complain na atĩ kana blame mũndũ o wothe tondũ moritũ maya makoraga mũndũ wothe mũciari nĩ mũtumia maũndũ maya no nginya mamũkore nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ mũkuhĩ ciana ciaku thaa ici citirĩ cukuru ũguo nĩ kuonania Grace ndarĩ na mũthuri niĩ hakwa ndirĩ niĩ ndingiuga ndĩ na mũthuri niĩ kwĩ kũndũ ndakĩhikĩte no gũkĩingĩra conflict mũno no na nginya ũndũ ũcio nĩ ũcangĩte afya yakwa kuzorota ũkona nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka tondũ mbara hĩndĩ ciothe kĩrĩa wona kĩrahũthĩka nyũmba ĩyo rĩu koguo ndũngiuga atĩ ndũrĩ wakĩhika tondũ ũkĩrĩ na ciana na ciana rĩngĩ mũndũ no arigwo rĩngĩ me cukuru secondary primary kwĩ mũndũ ũngĩenda rĩngĩ hau arutĩre na mathomithio nĩma ndĩna 2 boys na ũyũ wa brother yakwa ũyũ nyina ĩrĩga gũkua mwanake ũyũ wakwa mũkũrũ onokorwo ngiuga ĩnjite o mũndũ na andore atheke ndĩna mwanake wĩ form 3 ũyũ mũkũrũ na ndĩna my son gaka nini ke grade 7 no ũrĩa nake grade 8 no othe gũtirĩ wĩ cukuru thaa ici othe gũtirĩ wĩ cukuru tondũ gũkũ maũndũ mani manditũhĩire niĩ ona ndirĩ ndakinyĩrĩrwo atĩ ndiĩrĩte mũtũrĩre wakwa nĩ ũgakinya handũ ta haha na rĩu rĩngĩ ũkĩ-estimate rĩ bithi yao no ĩkorwo ta mbeca cigana ũguo ta rĩu ndĩrerĩtwo nyambe ndĩhe thirĩ nĩgetha ona mahote gũcoka cukuru ta rĩu mũnene ararĩ na 27,000 thirĩ ngiri 27 ona ndirĩ ndakinya hau maica-inĩ makwa ndirĩ ndakinya hau ũrĩa nake ena ngiri 10 ũguo gaka nini ũrĩa ũngĩ nake nĩ ngiri 11 27 ngiri 10 11 icio nĩ 41
41,000 ucio ni thiri ucio ni thiri na ati thiri ucio nie ngire thimu kuhi ni uranemerera riu ndirauga atiriri ni ngwiyumiria njaria na ri ngoro yakwa riri hote kwiiturura na njigue ngoro yakwa ni yahona na nie njugaga gutire mundu ni blamaga ni thina uria ukoraga mundu na gutire mundu wagirwo ni ku blame mundu ati uge mundu munene wa watumire ng'anyo ne thina gutire kindu takio maundu mothe ni mokaga nigetha Ngai egocithi he maundu mokaga muturire no weru na nie ni njui no ngumira wow na ningeamba gukwira pole sana na gutire institution permanent by the way ngiri 41 thire mwambe urehe thiri no riru wambe urehe thiri nyambe ndihe thiri nigetha mwana acoke cukuru ucio na ni undu uria riu munene uranjikare ona irio ti ati ni muno tondu Ngai no arakiheaga no riu kuona mwana waku ndari cukuru ciana iria ingi cie cukuru onake ni urona ni mwana ucio ne ku develop maundu mangi matari mena ti kwenda ni tondu ndikire ndaga kuruta wira ni ndire muguta na andu aria othe kinya twanaina nao nguo ciakwa ndimutite muno itogo matinu wa Janet ajwa ndariaga ati gukorwo ni arakindiha akoretwo ihinda riu riothe mwega harini koguo ti uguta kana ki no riu ngiona mwana ni athi cukuru ni ndi sawa fiu na nyone kaundu ga gwika simple okay ni tondu cukuru ni urokire kiria guku online na arakorwo akiandika nduikarite wega hihi niki gitumikire ni kiragiragia ukorwo ukiaria kana ringi gukinyira arata aku aria mari TV-ini ni ndi thina umwe ni nyendete kuiga maundu makwa no he situation ikinyaga ni mundu andu aria makoragwo mahana uguo na nie ni thuire kugia undu munene ni nyendaga at least onoko ni kugiginya na muone pio ni ndarimo tariu nie ni nemetwo na no nginya njarie ma njuge maundu maya ni maratuma njigue nginya uru ngoro ni maratuma ngoro ndina ngoro njuru muno na alafu na thina ona ti andu thina ni kumira kwaria kana ngore mundu tariu acio othe aratakwo gutire mundu ati oi niki kirahapenaga ya manyonaga I'm happy to no nginya face yo mutware uri andu na kiria ringi ni wanagiria gugicia uhoro uyu ringi na aini tondu ni nguonaga events nyingi ndana kuona event na mundu ndagecirie ni ukoretwo kigerera tondu wagwa ni kahinda ka miaka 2 na mundu ndecirie ni uragerera maundu maya wanagiria ringi ukorwo ni urananirie na ini ndire ndakorwo ona ingi matiui no igua ginya karangu ona ndoi thina uria ngoretwo ngigerera na ni ndimahete gitio muno tondu ni andu ona rimwe ni ndimukayagira na ndariaga kunjira Grace kia giki ni andu hete gitio muno tondu ti ati ni guthinikania asa kaundu kau gatingiuka ati ni guthinikania mathinikanirie asa ni andu tuturanitie wega na ni nguonete ndukiaririe karangu tondu ni nguonete cukuru akimwira eke kaundu ni ngienda kumwira tondu ni oi ni ndakinya kinya ni gukorwo ati ni ndirakinya handu ha gutinda ngigia andu ni ndirabatara ciana ciakwa icoke cukuru no ko ni ndire kiguta ni wira nguruta wega fiu ni ndirutagira wira ti ati ni kugutara kana ki ni ndirutagira wira na tari ngoretwo ni ndireka backup session na ni ndiraruta tuwira tungi turia ndona tunini nona ni urari murigo munene tondu nako ndirakirutagira ri mwana uyu ndagikinyete form 3 ndagikinyete na ngiatigire githomo fiu no ni haria hakinyaga gutire mundu utangiurwo ni hinya na ngwenda mundu amenye everyone gutire mundu utangicuka kuma haria ringiari ringi ni mathina ma murimu na no hoere nginya mwiroreri Ngai ndakarareke agirire maundu ta mau koguo karangu acere muci uyu guku no ta kwao na niwe ni ta kwao me karibu guku tone for now ni ndirabatara uteithio uteithio tu uteithio nyone ati ciana ici ni ciehera haha tondu na hindi o cukura ni kuona onire na nie ngoragwo hindi ciothe either ndaingira TikTok no nyingirire nyine ndire mwaria muno no kuona onire ndandika ngucira akigua ni madiri sawa ni kuona onire ndaria
ndandika ngiuga TikTok ndiaragia TikTok nie ni hinya muno ngore TikTok ngiari tamakanyingiraga ngaina tondu undu ucio niguo njui muno riu agikora ndandika status ni yako ni murata wako agakuta ne ona ndanjariirie nie ndaona ndahuragirwo thimu ni andu makanjira riu ngigwa atiriri undu ni ukunjikia handu hatari hega na handu muiguage mundu ni athinikanire naku na mutioi niki kirathi na mbere ri nie ni ngwira mundu ndukanakire na kiundu ta giki ndakira nakio miaka iyo tondu ona ko ni ndamaririe tene ni mangiramenya mukuhi ndarica riu thina wakwa ni gukira tugagicokeria cukuru ya Nairobi ngatho muno tondu by the andu aingi muno matingiamenya by the no guthii na mbere na gukira na situation uri urakira ni thomete undu munene muno situation uri urathi na mbere na gukira ithiaga githukaga na kaba waritie tondu andu acio mundu emihango-ini yake areciria uhoro wa maisha make riu ndungithio nawe gutinda ukimugia na ringi ni akuonaga wi mukenu koguo meciria make matingithie deep meciria ati kwi undu Grace aragerera tugakihoya Ngai ati ciana cigukorwo cigicoka cukuru na hihi mundu gwitwo Karangũ wa Muraya ona kana mundu hiu nginyitwo ni tha no akorwo agiteithiriria kurihira ciana ici cukuru na no nyende tutherie haha koguo thaa ici Grace handu hatari na rent arrears asa nie ndiri handu hena rent nie ni njaragia nie oko he mundu truthful ni njui nie ngoro yakwa nditi ate kuga guku ni gwaciaria kwa baba he hindi arutaga wira na ni akire wega na ndi mucokagiria ngatho muno tondu ni anyonagia nginya gukorwo ndi strong hata onako situation yake ti njega ni anyonagia gukorwo ndi strong guku ni mucii ni ta gica nie ndire gicagi kingi giki nikio gicagi guku ni kuo gicagi gwitu riu nie ndire gicagi kingi guku ni kuo ndaciarirwo na ngirererwo na Ngai ni akindeithitie tondu tanjira kwa thaa ici ni ndirariha nyumba ona ingiri muru gukiro hangiri haritu guku ona ni kiria kiragia muno ni ati ni urarana out of money nduraruta wira na njira iria njega tondu uri ona stress na ni uri kuina ti wira muhuthu irio guku ni ciagaga ni au ndingihenania ni ona ti umwe hurire thimu ndana muhura ngamwira ni ndumira na korwo ni 200 gwitu ni kurararirwo na reke gikwire gutiri undu muru na ni ngwira mwirorere ndukanakire na thina ucio ni ungiranjikirie irima ritari riega na andu marakuona ringi maigue mukuhi ni maundu mangituraigua no nginya ucokererie mukuhi na no nginya ucokererie mawira-ini maku cameraman arauga cokio na ndiye kana baba wanyu no etikira gutwariria ndari na thina ndari na thina no tumarire hanini ukira kitwaranirie sawa origi mwirereri witu ni turathie na mbere na turakorwo tugikiaraniria na Grace Mukuhi u ni kugerera rugano rwake ruria rwakorirwo rugipostwo kuria nenda-ini ni mundu gwitwo cukuru ya Nairobi na arakiuga mundu gwitwo Mukuhi ndagiikarite wega na haha turi na baba wao ngwendaga ambe atugeithie nigetha twambe tumumenye karibu sana thank you ndamugeithia inyuothe na nie na ritwa riakwa njitagwo Solomon Macharia na nie ithe wa Grace Mukuhi na riu guku nikuo gwitu mucii kuria tuikaraga guku itura-ini ria Soweto ni undu ucio ni tumunyitite ugeni muke nigetha twaranirie na inyue nigetha tuhote kumutariria uria tuikarite na maundu maria tukiri namo na karibuni thank you muno na nitukoretwo twaritie na Mukuhi na agitwira ugima waku wa mwiri ndukihana wega no nyende utwire hihi wanjiririe guthinio ni mwiri reke njuge ni njikarite ihinda kuma mahinda maria ndagire na mbara
ino ya mwiri ni kindu kuma ta miaka kuma 5 kuma mahinda maria ndambirie kugia na thina ucio wa mwiri na ni bara iria itagwo ya murimu wa cukari iyo niyo ikoretwo ikingia muno thiini wa mwiri wakwa na ni undu ucio no gukihoya uria uteithio ungioneka na nigetha nayo bara iyo icoke gugithira. Thank you. Ni mwenyewe ni ndona mutikiri ina good station no Ngai no mwega uringienda gukuria ri hihi ungenda uteithio riku uhana atia mahinda maya? Ihinda-ini riri uteithio uria ingienda na uria njuthiriirie ni uteithio wa thibitari ni tondu uhoro-ini ucio wa thibitari ni tuikoragwo tukibatara mbeca nyingi o mweri na thutha wa uguo uhoro-ini wa uteithio wa muikarire ni undu riu uhoro-ini wa wira uria ndakihotaga kuruta riu ihinda-ini riri ndikihotaga gukiruta wira ucio oguo uhoro-ini wa uteithio wa mucii na uteithio wa thibitari maundu macio nimo tubatarite muno. Thank you. Na riu ri mundu mwiritu waku uria witagwo Mukuhi akoragwo kuria Kameme TV na ni njui ni wa mwirораgira TV-ini kuona ati muturire wake ni ucenjetie ni undu wanyu na agakorwo ati ni arugamirie nginya wira-ini wake undu ucio rawoya na njira iriku? Uhoro ucio ndagia na uhoro wa kuucuthiriria na kana twiria twi family ni tukuona ari wega ihinda-ini riri Ngai amuteithie ona ngoni uhoro-ini ucio wa gucoka wira-ini akoragwo wira-ini nigetha tukahotaga guteithania akahota gututeithagia ni undu riu ataikarite wira-ini maundu ni makoretwo me maritu muno guku mucii. Thank you. Na ndikani Karagwa Muraya? Uri ucio ugwitwo Karangu wa Muraya ni ndimui tondu ona ni tuikarite nake ihinda riraya muno tugagikorwo twinake kigongona-ini githomo-ini ni undu ucio ni mundu tuaine nake ni ngumumenya wega. Karangu wa Muraya. Ndukimwaririe riu angikorwo muthuri ucio ni ekunjigua ngiaria amenya ona ndamenya matuku maria tuikarite nake na agakorwo anyitite report ni ndagire na thina wa mwiri no nyende muno muthuri ucio atucerere guku mucii na nigetha one mathina maria turi namo uhoro-ini wa muturire ni tondu ona tariu uguo uhoro-ini wa maundu maria makoragwo mari na thina tutingihota tutamukiire uteithio ni undu ucio no nyende muno agie na uhoro ucio wa gutucerera. Thank you. Ni njui ni ekuona video ino na ni njui ni egucera na nini ndauga ni thank you muno ni kwaraniria na ithui na ni riu ni nguhoya gukurekereria. Thank you. Ndacokia ngatho na ni ndakena muno na riu ni njui ona we Ngai ni egukurathima na turathime na bara icio ciothe icoke guthira. Ngai akurathime muno na agwike wega. Amen. Ndakwendithiria uhone na ihenya na kaundu gaka ni gia gukinya mwisho na maisha manyu no megucokereria wega. Amen. Thank you. Na otago na mwiroreri witu ni twakorwo tugikiaraniria na baba wa Mukuhi Grace na nagikorwo onake akiuga thina wao munene ni mbeca tondu afataraga mbeca o mweri kumaniriria na murimu uria akiri naguo wa diabetes na riu ngwenda Mukuhi acoke haha tukorwo tugikirikiria video ya muthenya wa umuthi. Mukuhi ntoi korwo tugikiaraniria na your dad.
muthuri mwega muno mwega mutari maundu maingi ndari haro mukeni ndari thina no ngenaga take ni tutiona tigane mathina ma yo tigane mathina mangiuka ri reke ngwire mucini wagiru ni gukorwo wina thayo ati guku gwitu tikona maundu moru tigane thina ucio na ni ngwihoya mundu wothe ungihota gututeithiriria handu ta hau ugo baba akiuga na twana tutu tugicoke cukuru na nyone tu undu wa gwika na ni ndacokia ngatho muno mukuhi twakorwo tugikiaraniria nawe na twakorwo tugikiaraniria hamwe na nginya baba wanyu na ndona thina munene ni ciana gukorwo ciathe cukuru nawe gukorwo gutiri handu urathie yani ni kiria ndirona gitiraga yani gitiraiganira mabataro maria megukuri ni maingi kungira ona gutiri andu aingi age yakwa ngihota kurugama na musito uyu mukuhi aciaritwo wakaigana kwa ni no nguthekirie guku twari jeshi jeshi ya mundu 10 koguo ni ndi wa kenda wewe wa kenda ni ndi wa na ndirona tari wewe wiki wi haha ni no ni ngoragwo ngwiciria Ngai ni akuithagio mundu murigo wake na ni acio ngi o mundu kuria o mundu kuria akoragwo na ti andu makiri na uhoti uramarora uguo kona ni mundu nginya wa muhurira thimu akwira riu ni nginya gia kuria ndire ona ni mwana wakwa ndari cukuru riu ngera Ngai andaithie uria ingihota kurugama na aciari na twana tutu tuthome emi yakwa nene ni ngona ciana ici cithomete ikahota kwirugamia ciana ni guthoma na ni ndakena muno ni baba wanyu it's very niwe ini koragwo ndi wega muno muciari kugura handu ntondu niwe thina ni ukaga toyo ukite thina ni ukoraga mundu ni ndimutite muno tondu ndari akorwo ikiguta undu nyendeire baba ndari akorwo ikiguta ni wona stress nyingi ciukaga tondu ringi ni arona gutiri kindu ndarahota kumagara na kona riu ri mwana uyu ni erutaniirie ningi muno ni ngeragia na Ngai ni ngeragia uria wothe ingihota atiga ni murimu ugiuka ni no ngoro njikite maundu maingi muno thi na mbere mukuhi na kugeria Ngai ni anathimaga wira wa moko ma mundu na ni njui ni gucokereria wira tondu no atiro no wende gucokereria kameme no ucokererie mawira-ini maku maria wekaga itigwo kameme ni kwega na handu hau ri ati anjigite uru tiga ni Saitani wa murimu ukaga ati akaingira ri ni toikarite wega muno na tutietigarire kwina thina ni moi ni ngoretwo ngishughulika ona korwo matire moritu maria ngoretwo ngigira na hihi tukirikiria ri ukwenda kwira mwiroreri witu okay ni ngienda kumwira Ngai ni arathimaga mundu na ngikorwo wi hau na wi murathime nduhana tani thaici no ngwihoe tu na gitio support ire yothe ungihota kuni support jehere situation ino no njigwe wega muno no ngene no njigwe ndacokwo na ni thayo na njokererie mawira-ini makwa ma kuina Ngai na ndaina handu andu magagikena twathi toina kigoco andu magagikena tondu wira ucio niguo Ngai andathimeire munene ona ko ndanakorwo na tundu twakwa ndireka andu matekumenya no twathire tugifirisika ni tondu oritu uyu no gutiri mundu uyu riu undu uyu na no Ngai ni ngiuga ni Ngai uraurehire tondu Ngai ni aronire ni nginyite mwisho na handu mukaigwa ni njikire undu muru ri situation yothe ni thiraga na ni tuwi ciana ni cigucoka cukuru na maundu mothe ni meguthie wega na njire mwiroreri witu ntugukorwo tugikira namba yaku haria screen-ini ungikorwo kenda gu support mukuhi ni gukorwo kimukinyira na namba iyo oro hamwe na ciana cikorwo cigicoka cukuru na thina wao munene ni mbeca cia kuhuthira haha kuria na mzee gucokaga clinic icio tondu ni ndimucokagia ni urona haha ni fuatana na ikinya kwa ikinya tondu ni njui ona okorwo ni wira muritu handu haha hena kirathimo ngugaya wira uyu ni njui ti wa tuhu na Ngai akuheaga wira akimenyaga atiriri mundu uyu ni akahota kuruta wira tondu tariu tuciaritwo ciana nyingi na nginya akuru kungira no murigo uyu wekirirwo thiini wako ati ni ndihotaga gutiganiria ciaria ni uru muno ukiragwo
Grace atiganĩirie aciari ake na ikaraga wega na kũu, aciari ake nĩ gũthĩnĩka marathĩnĩka, nĩ thoni njũru mũno. Thengiũ mũno Grace, nĩ twakena mũno nĩ kwaranĩria nawe, nĩ ndĩraiguaga by the way ndĩna mũrigo wa gũkorwo nĩ ndĩrenda gũkuona na nĩ ndĩrenda kwaranĩria nawe, na nĩ ndakena na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũkorwo agĩgũthondekera maũndũ na tugakwĩra nĩ pole sana. Na niĩ gũkũ kwa Mumbis TV mwĩroreri witũ, wakĩrĩkia kuona video citũ mĩkaga sure nĩ ũra subscribe na oho nĩ ũratũtigĩra comment yaku hau, tũkamenyaga harĩa twathiĩ wega na harĩa tũtaneka wega. Ngauga nĩ ngatho cia mwanya na namba ya mũkuhĩ nĩyo tũkorwo tũgĩkĩmĩkĩra hau screen-inĩ, no ũkorwo ũgĩkĩmũkinyĩra na ũkorwo ũkĩnyita itemi nĩgetha ciana ciake cikorwo cigĩgĩcoka cukuru. Ngauga nĩ ngatho cia mwanya nginya hĩndĩ ĩngĩ, bye bye.